O tiga gukorwo ni anyitire itemi mbara-ini ya wiyathi, tabarĩra ici cia ũrĩmi mũgũnda-inĩ wake nicio ikoretwo ihete Madarina Wangũ ngumo matũra-inĩ ma kaunti ya Nyandarua. Nĩetĩkĩririe mũgũnda wake ũrĩa wĩ itũra-inĩ rĩa Gatumbĩro, Njororoko gũtuo kũndũ gwa kuonania na gũthomithia mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcenjia wa rĩera, na mũgũnda ũcio nĩ gũkũ Madarina Farm. Koguo na mũtumia ũyũ o tora turona thĩinĩ wa mahinda-inĩ maya tũgĩthoma thĩinĩ wa marũa ibuku kũrĩ atũmwo, the Acts of the Apostles, atĩ ciĩko cia Kristo ituĩkĩte ciĩko cia arĩa metĩkĩtie thĩinĩ wake. Atongoria na bamĩrĩ arĩa manyitanĩire kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko make itũra-inĩ rĩa Gatumbĩro Oljororok makĩmũgana ta mũtumia ũrĩa kũranĩire harĩ maũndũ marĩa arekaga na tabarĩra iria arakinyanagĩria ona arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 100. Maitũ arĩ mũtitũ kũrũĩra wĩyathi o hau mũgĩthoma geolojia ĩyo. Kwa hivyo maitũ ndĩrenda kuga yeye ni shujaa. Kati andũ aitũ tũkĩte kũhurũkia njorua njamba ya bũrũri. Ũyũ nĩ mũtumia mũthemba ũrĩa mwega, tũngĩmũtukia rĩ matũra no magĩre. Mũndũ gũikara mũtitũ mĩaka 14 kana gũikara kĩrũĩra wĩyathi wa bũrũri witũ mĩaka 14 kĩu nĩ kĩndũ kĩnyinya andũ aitũ, na ũhoro ũcio ndũngĩũrĩra thĩ atĩ mũndũ erutĩire mĩaka 14 arũĩre wĩyathi wa bũrũri witũ. Ngai nĩ araheire maitũ matukũ marĩa aramũheire na marĩa mamũiganĩte, rĩu nĩ ithuĩ tuyũmĩrĩrie kũhĩtũkĩra tabarĩra ici cia ũrĩmi. Mũingĩ na makĩria andũ ethĩ arĩa marikĩte ũrĩmi-inĩ nĩ maragĩaga na mweke wa gwĩkinyia mũgũnda-inĩ ũyũ wake na gũthoma na magacoka gũtambia mathomo maya tabarĩra-inĩ ciao. Nĩtũthomete maũndũ maingĩ kumania na kũrĩ we, na njuge kinya na hau tũkinyĩte tiga nĩ njĩra iria atũtemeire tũtingĩrĩ hau tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njuge hĩndĩ ndaingĩrire mũciĩ-inĩ ũyũ njuge niĩ ndakorire mũtumia mwega, mũtumia mwendia andũ na mũtumia mũtana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.